Konyitoge ni mwiroreri wa Kikuyu Vibes twina kairetu kuma county ya Murang'a wadi nayo igetwo Gaturi na kindu muhesh gathe watweri utari watwira gwaciro gukorwo gitwo karia-ini ka mbwe muhesh kidogo nditwara tugukorwo tugikuria maritwa maicagi ciothe na riu ciro tondu ari hata hena ritwa ringi na gatura kariku ungi uikire kena maritwa fani Ndigukwira ringi angikoni wa make fun na ritwa ria gwitu kogo muhesh gathe wa Njeri ngakwanya tugucera gatwike maritwa maitura itura gikorwo Gaturi ni kuikaine na urogi na uturago ati urogi na no akigwa thaa ici kwina handu hetagwo karia-ini ka mbwe na kangui kana ritwa ringi kamwaha icio ni tugubatara twethe muhesh anyway karibu sana. Thank you sana. Iri tuma county ya Nyeri no me tumenyere ta riu Nyandarua Nyeri akuhiru muriganire mwabatara ko up your game andu Murang'a tumeyap obvious for now igoju anyway karibu sana. Thank you sana. Geithia andu aria magikorora na magakunyita ugeni makiria na makwirorera. Geithi cia mwanya muno mafans maitu na mafans ma Kikuyu Vibes. Yes. Sarimikeni sana kule gwothe muratwirorera ni ngatho. Riu mundu witwo Shiro ka Murang'a uyu mwiru ta nyina nima you know I have seen your mom. Yeah. No aga thiku ici ni uraria wega ni uratheuka ni riri wa Ngai turerirwo atiriri thitima ya gwaka ni reruhia mundu reke ngwira ni rira twirigaine nawe ri ndukambirie kuhana tora nyingirira tigana ni kuga no ria pastor ngauga before neno and after neno riu ni ndina before riu thaa ici after ti rikaire uru we koguo henaga progress we good at least ndio na magutambadia nyitaga ngothi thie ningi ne komenya etha skin routine wina routine ina skin care routine kiroko gatimu thiku ici naigirira kinya ndimu ucio wira ndingihota hakwa ni ndingihota kuma twirigaine ri twacamanirie kuria Gaturi karia-ini ka mbwe nima na kindu kiria kiambire kungiria muthenya ucio ni ndonire andu akwanyu makwamukirite ni waturendaga muno na ni hinya muno kore mundu akiamukirwo na akendu makiria kwao na ndonire andu makunyitirire muno atumia kinya makina nyimbo ciaku muno tarahundirie nyimbo ru ndonire andu ni makwendete rwitagwo marua ma wendo. Yes. Mugizo wa gwitu tokanyita marua maya umatwarire DK wa Nyambura na wakinya kumwira no nyumiririe naguo mwihoko na wetereri ndio naguo mwire wendo witu ndire ndahukithia thutha wa irumi iguru ria wendo witu ngoro ehuraga haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩerirwo kĩngoro gĩtikĩhotanaga na rwĩmbo rũu reke ngwĩre atumia marwendete makĩria anga nĩ rũritiraga na andũ a karia-ini ka mbwe rwĩmbo rũu wamenya nĩruo rwakĩrĩ rwa mbere koguo no mũhaka mangĩakorirwo makĩrũmenya mamenya atĩ mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ twaiguire nĩ aina rĩ rwĩmbo rũu araina rũhana atĩa. Nĩ wakorirwo ũrĩ mũndũ surprised kuona atĩ nĩ warute rwĩmbo na rwatuĩka anthem ya kũu kwanyu tondũ I think kinya mũndũ mũkinya kana kanini koĩ nyĩmbo ciaku nĩ wameona ndiamenyaga nĩ moĩ kũrũina nĩ ndamaiguire mũthenya ũcio koguo rĩu rĩ nĩ rĩa mwacamanirie handũ hamwe inyuothe niĩ ndioĩ nĩ moĩ kũrũina niĩ rĩu ndachangamũkire ndarigwo kumbe nĩ moĩ no menya nĩ demand maugire no nginya ũine nĩ mũtumia wĩ hau ũngenagia mũno wĩthagwo nyina Ngeci nĩ ekire wega mũno nyina Ngeci thengio mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũhĩmbĩirie na mũkanyitĩrĩra kairĩtu gaka kuma hau wacoka waina rũngĩ watama muthuri murata witu kwitwo Karango wa Muraya etabu kwanza nyambe njarie kaundu kau wame mundu wa macinani ndangĩamenyire maundu maria marekwo taũni-inĩ nĩ matiũĩ niona ni takiũĩ ni ndarĩ surprised gukorwo ni ndarũina the following week niwe ũraturendi mimi sikuwa najua kitu kama hiyo kinya andu makiambiria kuga atĩrĩ urarĩ ũrathi
na ndemũrathi tiga no harĩa ngoragwo ndĩtukanĩtie maũndũ-inĩ maya ma dunia ĩno anga nĩ ta ndĩmũrathi tondũ na nyĩmbo imwe nyinaga rĩ nĩ thiaga ngakorana na atĩ kĩũndũ kĩrĩa ndainĩra ningĩ nĩkĩo ndekora. Nĩ wekora-inĩ kĩo hihi tondũ reke ngwĩre waina rwĩmbo rũu rĩ na ũrĩa warũinĩire mũndũ ũgĩtwo Mr. Karango nginya ngĩmuorota nginya ũkĩmuorota within a week andũ makiuga tuhutirie rwĩmbo rũu Njui ya nja. Yes. Ithe wa Wairimũ ici nĩ thaa cigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagwa ũrathimũ wamwĩra wĩ meeting nĩ mũcemanio ũrĩkũ twĩnaguo ithuĩ rĩ no niĩ ndĩ njui ya nja ndigĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku inũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuhia ndĩingate. Nĩ reke ngwĩre hafu ndaigua etagwo ithe wa Irimũ kwĩ mauga ta makimani ndekorire anga nĩ taguo ndĩreka na rwĩmbo rũu rũgĩthiĩ andũ mambĩrĩria I think arĩa matoĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere through song rũu Njui ya nja rĩu nĩ andũ ningĩ mona rwatirĩ na Karango rĩu andũ mambĩrĩria gũfollow biũ makĩria. How did you feel that your song trended at the wrong time, also in the wrong time? Nĩ roigua maĩ ti mahiũ na ti wekora hau gĩtrend. Niĩ hakwa nĩ ndakenire mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwamũkĩrwo. Ũngĩina rwĩmbo rwage kwamũkĩrwo nĩ ũiguaga wacoka na thĩ no kona it's like ndwagĩrĩire kana ũkaigua nĩ wacoka thutha no ũkaigua nĩ wakua ngoro ndũgũcoka hau rĩngĩ. Niĩ nĩ ndakenire hakwa mũno ngĩra Ngai wa muoyo tondũ ma nĩ favor yake areke ndaruta rwĩmbo rũgatuĩka rwa gwĩtĩkĩrĩka. Niĩ ndirenda kuonekana hau wĩonekane harĩa ndutĩte. Rĩu rĩ na njuge kuma weka rwĩmbo rũu mwĩna mũndũ ũgĩtwo Mr. Karango waina ũkĩhana tarĩ ũrera kaũndũ kau breakthrough yaku nĩ iguaga hau nĩho yokeire? Ngwĩre nĩ tarĩ ho yokĩire tondũ I think nda perform rwĩmbo rũu hau nĩho haingĩranire biũ then marirĩti na story yoyũ rĩ ona rĩu ĩkĩbro na breakthrough rĩ tiyo ĩyo na kuma tauma Gatũri makĩria harĩa karia-inĩ ka Mbwe hau no ngĩthiĩ karia-inĩ ka Mbwe no nginya mũthindi ndengĩcokera Kamba wame kwari na mbwe nyingĩ mũno kũndũ kũu. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya auga nĩ agũkũnyitĩrĩra na rwĩmbo. Mũndũ ũgwĩtwo Muhesh Gathe wa Njeri auga nake nĩ agũkũnyitĩrĩra. Gacagaca-inĩ icio rĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis Tumbi nake nĩ woyo. Yani hagĩa na andũ aingĩ mũno kinya studios andũ merutĩra na mauga nĩ tũkũnyitĩrĩra kaitũ gaka because they felt wena kaũndũ maigua you just needed to be nurtured, to be held. Tatuhe gathabarĩ kau. Gathabarĩ kau kuma tauma gĩcagi rĩ no na Karango akĩamba akĩgũthwo nĩ ambĩrĩria kuga akĩgũ ndauga amba akĩringwo nĩ rwĩmbo amba ana ta mũndũ wa backslide na thutha no na rĩu twamba twoyana na mũndũ gwĩtwo Muhesh. Muhesh nake anicukuma ũguo Dennis Tumbi nake rĩ akĩingĩrĩra gatagati. Rĩu ũcio nĩwe woire rĩu Ciro ka Mũrang'a wamuoire biũ no o harĩa mbere rĩ nĩ atĩ Gathe wa Njeri no na tũgĩthiĩ kira handũ okorwo nĩ ta studio nĩwe twathiaga nake okorwo hena kĩndũ kĩrenda gũcenjio akanjĩra aha ũgũthiĩ ũũ then he mũndũ ũngĩ wokire ũgwĩtwo Wawerũ ũyũ wa Studio 56 hena rwĩmbo atuĩkire nĩ ekũniricĩra na nĩ ndakenire mũno by the way. Niĩ ndionete comment ĩyo yamĩkĩrĩte twauma kũrĩa gĩcagi niĩ ndiamĩonete niĩ ndacokire kũmĩona thutha-inĩ na ngĩkena mũno. Rĩu kuma hau gathabarĩ kau nĩ twoyana na Dennis Tumbi and up to now he's the king. Tũcokerie mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya ngatho tondũ in your success story gũtirĩ hĩndĩ akaga. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na tũgathikĩrĩria kinya nyĩmbo ciaku tũkaci preview before even cirekereirio na akoretwo hau
koguo nĩ mũndũ ũkoretwo thabarĩ-inĩ yaku ya wĩini, nĩ mũndũ ũngiuga nĩ ekĩte cokerie mũndũ ũgĩtwo Karangũ wa Mũraya ngatho, tũcokerie Mhesh Gatheo wa Njeri nĩ kũnyitĩrĩra kairĩtu gaka gũthiĩ nako studio, maũndũ mothe makinya marĩa ũkinyĩte. Mhesh, asante sana wa Werũyũ studio 56, na tũgũcokerie ngatho harĩ ikinya rĩrĩa woete. Woka twacoka ningĩ twahũrĩrwo thimũ twerwo Shiro 1 2 Karaba 1 2 1 2 pap twekora kinya wabici kũrĩa kwa Dennis. Twakorwo bangĩirwo kaũndũ kega wacuti rwĩmbo rwĩmbo rwatũma andũ kinya mone Shiro kayo kũingĩra na mũrurumo ũrĩkũ ta tũhũndĩre rwĩmbo rũu? Ũrenda rwĩmbo rũrĩkũ rwa Njui Ajae kana ũrenda rũrũ rũngĩ ndĩrainire? Hena rũrũ Njui Ajae nĩ wekĩrirwo video. Video no ngwenda twarĩrĩrie tuona nĩ wekwo rwĩmbo nĩ rwaru kana rwarutwo na njĩra nene makĩria. Igongona rĩa bangwo kũrĩa KICC Mayangai igongona ingĩhota kuga andũ othe mana release nyĩmbo we na Jacaga tutura mũgĩkorwo rĩu mũrĩrigie mwe tondũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ release nyĩmbo ũrĩa mwarelease na mũndũ wĩtwo Jose, na inyuĩ mũgĩkorwo nĩ mwakinya rigi ĩmwe. How did you feel kuona atĩ kinya the whole organization andũ a gĩcagi magĩũka arata waheshimiwa and all those people, how did you feel? Obvious ni uramenyaga feeling kau ni urakena ni KICC kabijuge ma ni ndiumire ndimionete ndamionire ndimugimoro uguo ndi magatha cia mwanya kwe Dennis Itumbi ni ndi madio ingi kamiona ri ni ona ore muga ati ndauriirwo bizo KICC akisizawai. That was my first time. Kwa serious wallahi tena Julie ni lounge guy eno meni ni ndakinyire Nairobi muthenya ucio ndarĩkia gwĩkwo makeup na njuĩrĩ kila kĩndũ rĩ twarĩ na jamaa twarĩ nayo hau tũina nayo. Niĩ rĩu ngĩmwĩra you know what, you will guide me here igongona rĩa kuna ndũ ĩrĩkũ mimi sijui kwenye tunaenda sasa. Igongona rĩa kuna ndũ ĩrĩkũ ndioĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ ndĩrenda kwamba kũhũrĩra arĩa thimũ ndĩrenda gwĩtwara hau tondũ nona nyumĩte salon rĩu nĩ njoke ningĩ njoke gũcenjia nguo kĩkĩ ngĩmwĩra tũrathiĩ nawe na rĩu haha nĩwe ũrandwara. Twathire tu tũkĩmacomokera tũcafika ngĩrwo you know what, you are not supposed to be here. VVIP guy VVIP mwathani no menya kũndũ kũu no kĩingĩra nginya nĩ ũrerwo nani amekutuma hapa kuna protocol ngĩnditũ andũ rĩu no mwaka wambe ũre thimũ anga kwĩ connection na andũ aya anga no wega we tondũ ngĩgũkora VVIP ngĩona andũ arĩa mũrandaini nao Shiro mwana wa mũthĩni no akarĩanĩra na nene nĩ ndakorirwo kĩranĩra na nene kai nĩ ngai. At that moment when you sat in that table waikia maitho rĩa Sabina waikia mwena ũyũ Mhesh waikia mwena ũyũ how did you feel? Ni ndari nginya mutukanire ni ndacha ni twaragia na jamaa ucio twathiĩte na kĩgamĩra ni ndaigua in a mixed reactions na emotions ndiko kutaenda haji gũgũthia ni ndoka gũgũthia rĩu next kukwaje ndiende karaunchi ndakoro hau sasa kunaenda ngaje ngero relax kila kitu itajipanga tu. Then ile ndo mwezi ni okage mani uguo nikiaiga ni hakwa ni ndakenire nginya na thomira andũ a gĩcagi gwitũ at least makinye kũndũ kũu ni macokagia ngatho mũno tondũ tiga niwe na niĩ matiangĩakinyire. Na highlight ya mũthenya ũcio igongona rĩaku tondũ nĩ rĩakimemerekirio kũndũ guothe Dennis nĩ erĩire andũ akwanyu kĩndũ gĩa bata mũno na ndikanũririkana nyareka nũririkanaga speech ĩrĩa maekire akĩmera andũ agaturi no agacoka na akĩmera andũ agaturi nĩ mũkũgĩa na thitima andũ agaturi nĩ mũkũgĩa na maĩ hau ha maĩ no ndigĩire mwena wa Mhesh Gatheo wa Njeri acio nĩo maragia omeni ndire ona ngwenda ngwĩra atĩrĩ tondũ ndĩronire Mhesh the post ya last week ũguo ndĩronire mĩberethi arekĩrire so nĩ ndĩra feel through you ngukaga njuge through you your community will be proud of you. Imagine koguo I think that is a good that's a good feeling kuona atĩ through mwana wa mũthĩni andũ no magĩe thitima through mwana wa mũthĩni andũ no manyue maĩ tapu-inĩ nĩguo highlight ya mũthenya ũcio rĩ after the support nonire
now you have a burden over your shoulder to take music to the next level. And I must. Hiyo nayo kubwa sana. Hena murigo manengerire. Yes. Wakuga atiriri. Shirori. Riu haha niwe utwanengere no chance. Yes. Prove yourself. Ucio niguo murigo uria ndinaguo thaa ici. Yes. Go prove atiriri. Shiro wina uniqueness yaku thini wa mugithi uyu. Yes. Na tondu ni wanengerio giki kiheo ipush. Riu mwenye watwikire wheelbarrow ire iragwo ni twautindika. Kana wamenya mugikuiga ndindiko i maguru. Ngai. Riu niwe twiroreire. Ninyo mujiraire ile umwe. Gaka ndi tondu ni karanengerio potential ri. Yes. Acha tuone vile katakuwa. Nawe ndunaturekia. Ni ndirerire Mangai. Yes. Na itwanengere no chance. Let me use it well. Uramihũthĩrire na bado ũratũtia rwĩmbo rũngĩ ũrauga tiwe wa mbere kwĩita athakire wa mbere gĩbaũni gĩtingĩharia thikũ ici na nĩ ngoka mathiko na ndikarĩra ndingĩrĩra ũhutĩrie karwĩmbo kau ona ndĩramba kũhutia hau ha mũico nĩho ena ki hau nĩho ena ki ndĩrĩ atĩrĩrĩ I have done my own research and maka investigation kanini wonaigira TikTok. Andũ arĩa mareka challenge ya rwĩmbo rwaku. Angathi kozi aromene mũtũgũthĩte ũru mũno. Andũ arĩa mareka challenge ya rwĩmbo rwaku. Harĩa koja hiki ndĩrenda kuga single moms kidogo. Aikiaga ndaingira ũngĩrora challenge yaku it's mostly rwĩmbo rũrĩa ndarokire you're speaking on behalf of women. Imagine Tatuhutiria hau tondu ni haratuhutia na ngoro itari njega. Gitwira ati ndukurira hindi ya ngirira sigana ni cigainire ingiohora nyingi inuka tiga guka uhohete ita muti wa temetoyo ono ngirira no tu ndire ndutura karimu kirathi kiu kia wendo icaria karimu henagie tiga kuga ni kwita imeitete tugathika mukandana ni gibao na gitingituma hare we itangoka mathiko na ngwire nie ndikarira niguo menye nduraheria icoka tororote kingi aca no nginya na ithuĩ aini boy child no nginya tukona macokia ma rwĩmbo rũrũ pull up your socks tutinero wega ati pull up your socks gibao yo kiaharitie u onage oi no ngirũgama na boy child tucoki korona macokio ma rwĩmbo rũrũ ne maigirire wamenya mwituaga rimwe mani ati twatigana ndungithie handu twatigana manongwita wathi we kama unataka kukufa we kufa tu mapema rwĩmbo rũu ri ndathikĩrĩria nyĩmbo ciaku ri nona twakoragwo na ndemano hena beste yako witagwo Baba Blessings yes kana Muhesh Brown anjiria atiriri nyuma handu tu kamukawa-ini uguo twekira rwĩmbo rwaku yes man nĩ ũraina wega biũ no ndemano nĩ wahengeretwo ndemano nyĩmbo ciaku ciothe ikĩrĩ cia ndemano nĩ ni ndimenya kũrĩa ciumaga na wakira ũguo rĩ mũini ũrĩa ũratũinagĩra nyĩmbo cia ndemano makĩria mararĩ aya nĩ ũmoĩ niĩ Joyce na mũndũ ũgwĩtwo Koiskiza Koisikiliza ucio nake ndamahuaga nona but ndikana nĩ wĩrĩtwo nĩ andũ nĩ ũroka na mũinĩre ũrĩa Joyce ainaga nĩ wĩra wake hena handũ akinya nyĩmbo ciake ciothe ciakorwo cirĩ cia ndemano nĩ ta gũkorwo akoragwo arĩ mũndũ heartbroken personal are you heartbroken we need to know your love story my love story kana ĩrokorwo nĩ horakĩruta nyĩmbo ici my love story ni very funny tondu ndagire wendo-ini some years back yes and tugigitigana utiagaga uligana uri urenda kuririkana na mukekwira kwanza ruria nguka naruo ndikuga no cio ebudige kuga tiko ndio wambire kuhiukirwo ni nguhiu ni njigua tha ikihiukirwo
Sometimes no ni twagitianire. We want to apologize on his behalf. Hakuna kitu inaweza fanyika. Ona by the way ona tutihitanĩtie nĩ tũraririe mũthenya njĩrĩ nĩ ndamũrĩire thimũ ndĩrakĩmwĩra atĩrĩ tũrĩ agima. Ona ndio no ũkorwo mũhũrĩra mwĩra ndĩna karwĩmbo ndĩraruta no tigaku. Aza ndinamwĩra wewe ta kwĩihũrĩria wĩihũrĩria okorwo nĩ rwaku ti rwaku. Niĩ rwĩmbo rũu ngĩina onake nĩ arũĩ. Juu niliandika hiyo song tukiwa na yeye. Kwa tu rwĩmbo ati how many years? I think ndarandĩkĩte 2022. Ngĩrũruta 2023 December. No ngĩaga kwamba kũrũririci. Ndiroka rĩu ndĩrarũcokera rĩngĩ. Yes. Koguo ti atĩ ndarũina tondũ nĩ twatigana. Aca onake nĩ arũĩ. Onake Rauma nĩ aranjĩrire. Aya song imetoka. Ndamwĩra ni sawa. Yes. No nĩ aragĩthire majuu. Aya. Kuria arathire Ngai amuonekanire. Iyo kuria uri na wega ni wagĩtheria ati ti your love story ugiuga muno. Koguo nyimbo ici ri ugurio wa nyimbo ici is it no agĩtũra wega ti your na life story. How do you come with these creative ideas? Rĩmwe rĩrĩa itharĩ na stress cia gwakwa nĩ njikaraga thĩ. Kaberia kurora maundu maria marathiĩ ground. Kaundu karia unique gatarĩ kainĩro. Sana tumenyerete kuinagira wendo. Yes. Heartbreak. Yani maundu makawaida. Tari ũngĩrora mundu ta 90K Kamso. Ũngĩrora composition yake ya nyimbo rĩ nĩ ndete kuinĩra njohi na ndawa cia kũrebia. So iyo ni uniqueness yake. Na niĩ ndĩroka na atĩrĩrĩ tomwanga tutinde tukiinĩra wendo muno anga nĩ ngwendete anga nĩ wandigire ukana kaundu kangi unique. Koguo gather ideas ukana jino gather ideas then nĩ ũrakĩmenya ũrĩa ũngĩ munene wako nake nĩ mundu wa rĩu nĩ anjikagĩria tu ideas auga akakwĩra ebu angalia iko aje. So industry no guteithania. Rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwokire na rwagĩa na mixed reactions makĩria nĩ ũndũ wa the production part of it. No njuge as young as you are nĩ ũrĩzĩte buzz way high. Tondũ kũrĩa andũ makoretwo thĩinĩ wa industry no matimarekerie rwĩmbo. The video, the audio was amazing. How long did that project take you? Hata haikutake long. Haikutake long. Ni unawaki tu na wase wenye wanajua chenye wanafanya. Yes. Kuangalia ni kama kuangalia about the audio Dathire Studio 56 unajua they are just doing a great job. Yes. So tukapiga within 2 days kwanza wanakupeanga sample. Within 2 days mimi nikatumiwa wimbo ikiwa full. Kuma ule tijane na doa video. Kwana na doa video na oni maramenya ule mekaga. They do a very clean job. Na work na mtu anaitwa Steve Hunter. Ukirora ginya nyimbo ine cia Obina, he's there. So he's just doing amazing with the team. Kutoka hapo si ni kuedit. Kitu tunaipea time. Tunaachilia ile time yenye. Video na thikoshigana. Igere no evugwire ndanogete tagathia. Ndio ngokaga getha menya atĩrĩrĩ. Tondũ wĩra ũcio ti mũhũthũ. Vuge kwĩra wamenya mbere ndiramenyerete gathie garikania na mathaa maiganona. Wathi wakerora mahaha. Fanya hivi tingiza mwili. Rũmũ ndĩrarutie na thikũ igĩrĩ na ya kerĩ vugure unakavia mbere ya mbere ndianogete mũno. Ya kerĩ no na kũina na heels arĩa maina na heels I salute them. Nĩ ndĩciĩkagĩra no kai niĩ citingĩnĩ na mũthenya mũgima. Nyamũ icio no na buti icio na mĩganya ĩyo ndĩrekĩrĩte na kuinia vio na kuinia then wanakwambia energy ukarigo barakwĩra no na ziara ziatura ucio tuko ukimenyaga rucio no garoka toragia ndĩrĩko mathaa ciana nĩ manegerie mũthenya ũmwe wa kũhũmũka tondũ ndainire ndarũrutire on Saturday ngĩhũmũka Monday ngĩhũmũka Sunday Monday ngĩroka kuo ungĩkwĩra ndwarĩ wĩra mũhũthũ but the outcome very amazing. Yani energy ina match tu thĩinĩ wa hĩndĩ ya video rĩ no afirire tondũ rwĩmbo rũu ũtungi waruo na video na concept mokire nayo rĩ no afiraga ta andũ mangĩaria nĩ mũinĩrie mũno ukona rĩmwe niĩ njĩkaga my own thing ndũgana fake kama
okorwo wira waku no akwihiuria ni akwa ndingeina ndugamite man ta gikingi gya thitima ni ndingihota iyo energy ngorago nayo ngikatika ona thiete kanitha noyo gukungora nayo ni ndivekagi athiaga kanitha ni thiaga ona gikondiiriga kabingwire mari ni ndingikuheni ndiriga bethe kundu ndathiete kwina ukanitha ri ndagaidria atiriza event ya tiriza makuma ndaumire gicagi makai kai unjohere no ningihoyaga ni na ngai turi arata ine ni mugire we left church but not God ona tikuta guthiga kanitha ni tariri haya ndina wira Saturday na ndina wira Friday Saturday ndainuka gugikia ndathi kanitha gucunga kana ndathi guthigiria riu ni ukora ni uraremwo thiini wa njanio yaku a very short period of time nikio ngiirahira uge through my music journey giki ni hotete ku achieve na through my music journey ni hotete gwika kaundu gaka na gaka okay hawe hena tumaundu tuiganona tondu tigane kaundu kau ka music na kunyitorero kuria niete gicagi ndingiraumira ogirio gicagi ukiinira atumia gicagi ici ni ndireikaria na haria ndiri ni ndaigua ndi niko sawa then ri at least ni nda support mwana wakwa na family yakwa hena maundu ndireka mucie 1 2 3 na bado hena andu ndirenda kwamba gu support ki music ndo hena korabo ndirabatara gukorwo ngika na muini ucio ti up muno na hena ngi gukorwo nao yani maundu evujuge ni maundu maingi ni achievete tondu nginya gukorwo ni ureto uthi go perform handu ri wamea sometimes ithu tainiri ni ukoraga mundu ni we urethera show kuhurirwo thimu ukero turagubatara show urarihia bia cigana atia ukamwira utire kindu kiritu ta gwetha show ni hogoda kuria kiuria have you found it an easy way ukorwo ati wina show gukira other ladies wina favor tu ni urethwo handu thie kinya gwetha kana wetha ni urahe opportunity do you feel now ni do support your head or it's easy for you even to get shows Neizia very easy tondu mundu ucio ni aramenya hari oriri ai ndurabatara kuhuhirira then he kaundu kamwe ngugai upcoming iri tondu niho ndirari he kaundu makuaga uru kwanza mundu wa gugwethera wira I have been there I do remember there is this guy and I'm not going to mention his name but mugathi nake ni kwanza ni ebu ni natara kuma ebu natara kuma ndio ndauma witeithie tuma witeithie nginya ebu yes mtaenda na yeye na ni ugugikuo ni ngari yake no mundu ucio athi arihia show anengero 10,000 akunengera 2,000 akwira na maguta ndo ciothe akunengera 2,000 then that night ni ura perform man ukirikia gu perform ri akubukiire rumu be othi ugakome amekuja na demo madem na gutire arume sometimes muko mwivani gutire show atoka na muhiki mweru na nikio kategoro na kaingihire ni anyu avijaria ma dawe ni divekai kuko ni na feel hena maundu marahanika industry ni so makiria kule girl child I think ni girl child ona ma boys by the way si eti ni rahisi kwanza boys wanakuanga na hard time sana unajua madem tunajuanga kupenya si kama machali ni uko igwa wero wako wa mundu manager ni mudrume akuroro so eko kana muhiki awa magathi magakombora rumu kungi ukimuhura kiroko urenda kuinuka ri ona thimu imteja weko ya fea akubia iria arakunengerete 2,000 nicio wacoka nacio Nairobi ucoka mundu ucio ni agwita ya keri na ya gatatu ni aranjitire kirabu thie ngai ni ati ni akunjikira cia maguta ndiramwira aca no wega rere kunjira ati ni tumanetie kuraihu ni gukunengera fea ucoke guka na no wega njarie njuge makiria upcoming no wega ugerere the light channels kuri Destiny Connector mataki kugia muno because ndiramenya taru ndona video ya mundu witwo Sony DJ Sony akiuga hena mundu rathire amwira muhe wira no ni undu wa gukora ati ni arapost uhoro wa opposition araka kinya kumuhe wira so I think there's so many things that are happening in the industry and no jurie ari othe mari thiini wa industry ari me haria ngathi ya iguru
andå aya moka kå mahe wä ra maheni na ngoro theru nä å ndå nä gå korwo nä you know it's an inborn thing talanta na atä ndå rä mwe nä wega njuge na tå cokerie kä rabu kä a OJ tondå nä kä nyitagä rä ra ini må no må ndå å cio ndärenda kå menya kana nä å gå kwo kana gå tigå kwo as long as it's a Monday nä ahete upcoming koguo no wega njå ria upcoming rä rä a mekwo na no wega kinya nyongerere kaå ndå kangä ndaririkana å ngä korwo harä upcoming hena andå å ngä hå thä ra å gä å ka he cirå no akwä re no ha å thiä å gä å kaga thä inä wa timu ya Kikuyu Vibes no tå gerie gå kwä ra gå thiä no kä ndå kä ngä ndä ronire na no wega njä re upcoming cirå rä ndä ronire marandå mä ra link either TikTok kana makandå mä ra link å guo mwacemania nake akå atä rä we ona ndå supportaga upcoming ndagå tå mä ire link cirå no ta mere å rä a meka må ndå ekaga okay okorwo nä kwä yaria må ndå athiaga direct he må ndå tiga gå tinda å gä gera shortcut tondå nona kwanza aingä mapie kana tugaga atä manager rĩmwe nä å kå igua kå hå rä ra thimå agakwä ra nengera mbia cigana ona nä guo njarie nake so sometimes tigai gå hå thagä ra ma-upcoming å guo mani then upcoming tigai rĩmwe gå korwo na guoya ona nä maegåithagia må ndå ena guoya ndirenda gå thiä harä a ng'ania ndakangue å ru kana ndigwenda gwä ka kaå ndå kana arä a andå matikauga fanya kitu yako never fake nituga jigara maica makwa ndåga fake kama kitu haiendi wakigo gikorwo rä upcoming go for it gikorwo nä timu ya Kikuyu Vibes akorwo ina namba tondå ikorwo social media nyandä kä re å njä ra atä rä njä tagwo Shiro Kamuranga ndä na rwä mbo ndärutire no nyende å njä kä re rwä mbo rå YouTube account-inä yaku ona kana gakwä ra atä ta rå thikä rä rie oko hena handå å ngwä te rä njä ra then hena kaå ndå kamwe nguga nona upcoming rä u ona angä rä rĩmwe nĩ ũiguaga athoni kwĩra mũndũ ndũngĩina mũndũ nĩ agũtũmĩra rwĩmbo maya Ngai mawarũthikĩrĩria ũkaigua rwĩmbo rũu ona rũtirathiĩ na gũkũ na rũtirathiĩ na gũkũ beat oete rwĩmbo rwene ũkarigua atĩrĩrĩ for real nĩ ũrakĩenda gũtwara studio rwĩmbo rũrũ nangĩ gũtwara no njonoke mũno tondũ ndirona ũrĩa niĩ akwa niĩ ndĩ mwandĩki wa nyĩmbo nĩ ndĩyandĩkagĩra ciakwa ciothe nĩ niĩ ndĩyandĩkagĩra koguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩbatiĩ kwandĩkwo na ũrĩa rũbatiĩ gũthiĩ rĩu mũndũ arandũmĩra mani na mũirĩtu ũrĩa marandũmĩire ũrahũra mbica ibuku harĩa wandĩkĩte rwĩmbo ũgacoka ũkanjĩra ngwethere tune na nĩ wandĩkĩte we ũkĩandĩka biũ wendarwo exactly nĩ ona mũndũ akĩandĩka nĩ akoragwo na idea then another thing ouga rĩ nĩ wega kinya ma producer matige kuya beat ciene tondũ number one mũini no akorwo rĩngĩ ona tuo ũkĩte nĩ producer wa mũhe beat ũgakorwo ũkĩona atĩrĩ aruta rĩ mwene original beats nĩ agoka gũ complain ũgakorwo nĩ hakorwo na kaharo na koguo to all upcomings we wish you the very best thĩinĩ wa Kikuyu Vibes ũngĩkorwo na rwĩmbo twandĩkagĩre kaũndũ kega kana tũngĩhota gũ support Shiro nouga wĩna ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo collabo mũndũ ũgwĩtwo Joyce wa mama mũndũ ũgwĩtwo Koiskiza tondũ rĩu inyuĩ mũrĩ raini-inĩ ĩmwe acio nĩ ũrona tongĩka collabo nao ndingĩgĩthũra no webu tweterere ngojeni tu hena kaũndũ probably ũtarenda mũndũ ndanĩka mĩatũ yothe ona waigua I'm working on some songs some dinauga one hau mũno mũnyite some I'm working on them so gũkorwo mũngĩnyona industry ĩno ngĩmũgia lazima niwasumbue ĩndĩ anagerio platform use it I must rĩu rĩ over the weekend hena kaũndũ karatrendire mũno arĩa andũ ndĩrakũruta ndahũra interview ndikanonete kaũndũ ndakonire ena irĩtu erĩ ũmwe nĩwe njũĩ tondũ nĩ tũgĩkorwo he hĩndĩ twacemanĩtie nake hĩndĩ ya kũrĩa kwa Banema Homradi for the first time for the first time ndamonete burudani hĩndĩ ya kamwana no tũtiaririe no nĩ twaceire stage no nĩ mũndũ agoka akarĩkia wĩra wake agacomoka wacuka no Jane Sings sijaimuona mimi no gũthikĩria ndĩmũthikagĩrĩria airĩtu acio erĩ oigua how do you feel ũini-inĩ wao nĩ maraina wega niĩ akwa nĩ maraina wega tondũ kila mũndũ style yake ya kũina nona ũrĩa niĩ nyinaga tiguo mainaga almost me the same mena style ĩmwe so
evukira mundu ine uri arenda na mashabiki matige kurakara muno ningi mahota gwisi nona oini ni uko wana politics tutakuja tupigane huku nje uzoka thio gatukore tukiria hari oguo yani tuhurira nita politics okuganga ngania ndaraiguana na ngania rucio kumakora makiria hamwe utukore ha plant house ithuore na watiro ndongeka ukore tukiria ha ithuore yani koguo ithuwe mafanzi ni matiga makihura na ciongo mutinde mukirumana mukigangania na mwitio ngandarekate ebuke kwire utinde ukimaruma ugithi kumakora mara stage mona ninyo marathekerera ni ucio limo ndingirutani waguthira ngikuruma we numa wenda yona ni ngoraga mundu ni aririe kaundu negative na tondu ndienda kandonye ngoro-ini yakwa ri thia ngaigirira gadeliti page ageni njegirite takiriwe wikirite urakenda roria ndereka niki maraguo ni nguhi ndekira ndaigu kanjani ndiretuire mukuri no anga ndiretuire mamazi ndekira nguhi ukanjeta njangirwa acha niguo chenye nataka tafadhali be whoever you want to be industry ni ya mugithi twariri muno makiria ya jede ya iretu do you feel into the wega thini wa mugithi ina competition ni goli kila mtu ne kuhaya haundba yes juu ni maroka hena au hena Faith Huria kuna Jensings yes kuna Washuka kuna Gasheni yes haya kwina anie kwina aria marari kuo yes tie marari kuo mario mekuo gotono kwenda riri mekuo nwekaga kuhutia guo tondu mari kuo no nwekaga ni kuga atiriri aria marari kuo do you feel now the Gen Z na maroka gucenjia kinya industry ura twamenyerete group fulani ya ainire ni ula feel now the energy that you people have ni mura feel now we are coming to sit on where you guys sat for the longest time kindu no mutiganiro yes so tariwe ugirora kura wakambere kuo haya hena Joyce wa mama then kuna sisi so turoka tukite every generation ina mundu ria maukorwo makiuga hindi ya ngania wakambera ari kuo hindi ya ngania kuia kina Joyce nuna we kuo na niere njoke kwina ngi magoka yes so nikio juga mundu akigwira uri ungi uiru ri oini ne gutigania turoka tutiganire tondu gaburi no gatwetereire kuri oguo then miaka no irathie so uratinda ngikuiguira wiru niki ndarega gugu support niki ihinda riakwa ria kinya ni support riaku ria kinya igu support atire bata wa gutire tukiguanira wiru tukiguthanaga ciongo aina haja thini wa ini waku mundu ria ringi wari munini ugaga utungi wa mundu ucio ndirigwo mbugu ciake cia utungi wa nyumba ni atungaga wega who is that person obvious Joyce tuhutire burura Joyce rero wega wendete makiria rura nyendete makiria rwimbo rudirikanagia gapasti gakwa na nĩ nyendete kũrũina wanjogothaga nĩkĩ na ndagĩirwo kĩherero kĩngua kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kĩrĩ ndũiganagĩro kenagia no ndomarinda no ti ũro ndũthiri ũterĩgwo thĩna wa ũrogi lero uga personal mundu ucio ndagwikire wega ndikwaria tikwaria muno no rwimbo ni rwega muno ungiingira haria thini wa YouTube ya mundu ugwitwo Joyce wa mama rwimbo ndamenya ni rwega kamundu kau kenjino oza ndoni ndimuraihu kumukira Joyce ona kireke Joyce rukira ekete ri no ni aranora ndeme ari araria ogo ndaruka raicio ramugitora na Joyce oguo ri tiga ni ukuhiri ai ni riu ri muhakuhi kuiganana tuhakuhi kuiganana ni gwikira bidii kidogo utiro ndungiuka ungore oro uguo coke undigane uongo iyo ni murianire nake mithe imwe ona ni rimwe ucio ti BFF ni BFF uyo ukimpiga tunakosana bas no wega no akigwa upcoming mugakorwo na ainia aria makinyite makinya maigana na mbere make them your friends to no guthoma kaundu karia uramenya ungihuthira thini wa industry no ya mugithi how is performing in clubs iko fiti kabisa niema efutu jokerie Joyce ngatho yes Joyce ni anegerete platform wega erutire yes
angiona ndinekira poster ya weekend akoragwo hau kunjuria muthenya fulani ri we busy asa sisi tutaenda yes na ndathi ndaina amba akaina ithaa ria kiria muico ni riakwa ngahura show na no egukuriha na ndi hau hadi ukero weterera hii kazi ya kugojea hapana hananga hizo chills murikanagia nake hau she's a very good lady ni hakwa ni ndimwendete ucio Joyce na Joy na ona ni ingi I think na gathe wa Zeri ali athiete performances yao na kamwana wa Jini they are just doing amazing. Wamenipea performance cool sana. Then you go perform clubs. Ugiona ni ndirari quiver. Why? Yes. And it was cool. Yeah. Ni ndira enjoy. Koguo no wega thini wa industry upcoming. Ona inyuĩ rĩu ũrĩa mũkĩrĩ ho mũthĩ na mbere kũnyitĩrĩra such talents arĩa mekuwa ngĩmangi mũbatara manyitĩrĩra mũnyitĩire kaĩtu aka na wanyitĩrĩrwo ndũkariganĩrwo kũnyita mũndũ guoko. Kiugo kĩa mũico kũrĩ ogiuga ogicenjia thĩinĩ wa industry ya mũgithi. What do you feel you can change? Thĩinĩ wa mũgithi kĩndũ ingĩcenjia ni hakwa he kĩndũ kĩmwe hena ka mentality gaka ka fancy karĩrĩ ciro tũtingĩ kũgeithia in public tondũ aini matigeithĩkaga na nĩ etĩi ni mangai hena kaũndũ niĩ ndaigua gakĩngia hakiri ngũingĩra ngari mũirĩtu akona nĩ niĩ biũ no ndangĩgũtumũka ndeko ngeithia agũndũmĩra egwĩkĩra rwĩmbo rwakwa ujue nimekujua kai ukamũrora ona ndiatindanĩirio nani ngoja yani mwĩ nake hau twĩ nake no handũ akũgeithie aingĩra thimũ-inĩ kwanza twari no ũguo tũrĩ rĩu mwarĩ gatagatĩ arĩ hau kona ekerire rwĩmbo rwakwa ujue nimekujua sasa rĩu kĩrigo yuma handũ wa ũnjĩre tu wĩ mwega kana tũcemania rĩ mũndũ ndegũkũgeithia egũtũmĩra message nĩ nguonia andũ ana eterere post akuga atĩrĩ tulikuwa tumekalishana na wewe ndũngeithia atĩ niliogopa kukusalimia niĩ ngeithia niĩ ngeithia thakĩrĩ njũru nĩma mageithi ti njũru okorwo nĩ marega kũmũgeithĩka niĩ tinie niĩ ũcio mwĩtĩo ndikoragwo then mani tigai twacemania na inyuĩ tigai gũtũgucanĩrĩria hakuhĩ ndĩ kanini ni mani ĩguo ngucirie na gũkũ ũrĩa ũngĩ nĩ arangucia mwena ũrĩa nĩ tarĩ kũndũĩrĩra mũrandũĩra nĩ ndĩrakĩigua ngenete nĩ wendo wanyu lakini njĩra in a polite way ciroka tũhũrwo mbica niĩ ndikũrega mbica no njuka wega tu mani then ebu twĩrute rĩrĩ gũthigagĩria macambĩki maitũ atĩ tondũ nĩ wetwo nĩ mũndũ nĩ arenda kwaria nawe nĩ mũndũ tawe tũtirĩ na uniqueness ĩngĩ no harĩa mũndũ ena rĩtwa ithuothe twĩ human so yani korwo wĩ cool na ũiguane na mafansi maku uguo no akĩrĩ o itonga citu uguo noguo tũngĩiguana nao no akĩigua macemania na Ciro mũgeithie tio ngiraga haria DM kana wikirage rwĩmbo rwa Ciro next ucoke uigua mũndũ akwĩrĩte nĩ kuonire gĩthũrai kana ũkũrĩa mbembe handũ ona ũrangora TikTok exactly ona wakora Ciro akĩrũma rĩ wa mũgeithia hota gũkuatha akona nĩ mbembe mũrũmanĩre harĩ andũ arĩa makũnyitĩrĩra thĩinĩ wa industry tũkĩrĩkĩrĩria ũmacokerie ngatho mbere nĩ bunja njokerie Ngai wakwa ngatho tondũ nĩwe ũnengerete favor ĩyo tiga nĩwe mũndũ wa thĩ ndangĩkũnengera wakerĩ aciari akwa tondũ ona irathimo cia mbere ciumaga kũrĩ aciari na ũtaiguanĩte nao ona gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ma acio angĩ kuma he Karangu Gathe wa Njeri na ini wenzangu othe arĩa tũiguana nao kũrĩa mũgithi tondũ hena amwe makũrũ amanyĩrwo na mũndũ ndangĩkũgeithia hena niĩ kauntĩte handũ arĩa mũnyitagĩrĩra ngatho cia mwanya harĩ nyuo piu nyambĩrĩirie nginya na Joyce wa mama thank you mama sana ũcio ũngĩ ni Dennis Itumbi papa you know that I love you so much huyo na yeye huyo wewe mpige politics lakini kikuja ni kwangu achana tu na yeye na ofisi yake yothe ni manyitĩrĩire na njĩra ya mwanya mũno acio nĩ ũgũcokeria ngatho angeithi nyingĩ gwĩka hĩga kwa mani ndĩkĩendete kau nĩko gatũma ũhũrane na ĩno Nairobi
na niko gatuma nijitume. So nikiugo kia muico Ngai wa moyo amurathime na aria cianyu ciumaga wamene twonengera ma tips igure tukiina mugithi ai ndumaga uguo ni umaga tamba bashiko dibulu ri mara kanya hura mihuko na hathe ndio cirutagira nyumba na aria mukoragwo irabu-ini tupeni kazi. Ugo no go ingemwira tutikomo disappoint na in this industry sitawa disappoint. I'll just do my best and my own thing. Musinipige mwago ya kuria oko ena uduroni ni ndiro mari ya ugakunyanika ni mauko kindu thuire mangai mwathani ni drama. Ni no ngiambiria drama nitakuondokea. Ni I hate dramas. Ni ndienda ni muturendere ucio wa guturendagi na maundu moru kai mi naogopa. No mokari moka ne go diru namo ukadili na muria magirire tondu mani we guku no uri huru ona wiki ati uko we mwega ta lazima utapigwa. So wewe ukikuja na zako nitakuja na zangu pia. I'm not that easy. Unawanya ona ndina jiga no huo ri ona ni ndiri okiongo giakwa ndukuhura ninge jigare thi uhure maeni tutapambana. Asante sana mundu witwo Shiro twakena muno na kinya ni gukorwo ututiite nogayuka twari igiri ciganona cigie industry ya mugithi na makiria thiini wa thabari yaku ya wini. Asante sana tondu na ithuĩ tukionete o rugendo gugeretwo githie ko kuri mashabiki Kikuyu Vibes uta subscribe ite thiini wa channel ya mundu witwo Shiro Kamuranga ena rwimbo rweru igira muno wa YouTube, TikTok, Facebook ketunyitirire kairetu gaka kuma kuria karia-ini mwena wa Murang'a karia-ini kabwe na bujuga kaundu ka mwico ungikangora na mundu handu tafadhali tiga guka kunyanika niliwaona na mtu fulani ndikwenda uguo asa wakorwo na mundu ni client murahura biashara ni biashara turahura tiga nani oko ni wanyona ni twaga na tiga nake we ni kwira customer thengi ni wira ndugithukiria kundu kuingire ni urame ndena igana ucoke ugiguthukiria twacemania na toko twina mundu ta tiga nani we itigana maica ama mundu witwo Shiro. Koguo thengi muno na kinya kuria mwena uria wa Gaturi tucokerie family icio ciothe ngatho arata itura riu riothe kunyitirira kairetu gaka Muhesh. Asante sana ni guthi na mbere na kunyitirira kairetu gaka inyui mukienaga mawira thiini wa irabu heni jamba ici njithe wira na nigetha mathi na mbere na gwetho boco wao na nigetha nao makinya maiganona thiini wa industry. Getwo Karenjo wa Mbugu tuthi na mbere na kwendana no support kairetu gaka tukirikiriria gatuhutirie rwimbo ruria favorite yake kana ruria endete rwa mundu ungi chorus imwe na verse imwe na chorus. The mic is yours. The mic is mine. Yes. Nzigirire rä ndä-inä rwa muico ati rwa muico rwa demano sawa tiga kuga nä å kwä ita meitä te tå gathika må kandana nä gä baå na gä tingä tå mahare we ita ngoka mathiko na ngwä re niä ndikarä ra nä guo menye ndå raheria coka tororote kä ngä ndithaithaga ndå rä ka Getwo Karenjo wa Mbugu tuthi na mbere na kunyitanirira kinya hindi ingi mwene nyaga tuike wa kurathima.